Magitongorio nĩ mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa arĩmi anini gũkũ bũrũri-inĩ David Otieno. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte matirona umithio wĩkĩene umanĩte na kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera bũrũri-inĩ wa Egypt. Hatirĩ mũndũ ũretirwo twĩ ta arĩmi tũrerwo atĩrĩ ũkai mũtwĩre mũrenda atĩrĩrĩ ũũ no ũĩ tũthiĩ tũkamũrepresent kũrĩa ndiũĩ ndiguĩte tondũ ndĩkĩmenya ũrĩmi nĩ ndietirwo. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 27 ĩrĩa kĩgomano gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtabanio, arĩmi matikoretwo magĩteithĩka na njĩra o yothe, na ithenya-inĩ rĩu no kũhinyĩrĩrĩka marahinyĩrĩrĩka. Ũngĩrora bũrũri witũ irio itiramera na andũ aitũ nginya nĩ marwarire nĩ ũndũ wa maũndũ maya makĩmĩko maya marehagwo. Wona wahanda maita merĩ ndũngĩcoka ũkahanda rĩngĩ, no nginyagia ũrĩcihũthĩra icio. Arĩmi aya morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩmũrĩka mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo magũmĩire arĩmi na kũmethera kĩhonia gĩa gũtũra. Arĩa marameta rĩ, acio nĩo marehaga. O acio marehaga maũndũ macio nĩ atĩa marauga nĩ megwĩka? Nĩ mekũnina factory icio ciao? Nĩ mekũnina maũndũ macio mekaga nĩgetha rĩera rĩthũke? Angĩkorwo gũtirĩ ũndũ marecommit, ithuĩ ta Africans nĩ tũkũrega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.